Page health and science page 4. Page 4. Hethi no ragi andũ na ndirawonete. Andũ agima gũthuguma ũrĩrĩ. Yeah. Andũ agima gũthuguma ũrĩrĩ. Na nĩ thĩna by the way. Mũndũ akora nĩ athugumire. Akora nĩ mũrimũ ũngĩthondekwo by the way. Na tũrĩ caria ndagĩtarĩ twarĩrĩrio ũhoro ũcio. Na ti njohi mũndũ anyuĩte. Aca ti kũnyua njohi. Oho ũguo kanjia gũthuguma ũrĩrĩ. Yeah. Na ti kũrota. Rĩu nĩ kaigua mũndũ nginya wamwĩra mũthiĩ taru kaigua mũndũ is afraid of going on holiday with the business trip kana kwanjĩrĩria ndũgũ yake wendo na mũndũ ũngĩ no tondũ gwakinya ũtukũ no arĩ thuguma ũrĩrĩ. Okay. Andũ nĩ mageragĩra thĩna mũingĩ mũno na ndiroĩ ũguo. Na nĩ tũrerwo na rĩrĩ excessive alcohol. Mũndũ angĩnyua njohi mũno nĩ ũgũthuguma. No gwĩthugumĩra. Nĩ ũgũthuguma ũrĩrĩ. O no gũkĩrũgama ũthugumi ũrĩrĩ ũtekũmenya. Njohi ĩ haibu ĩ. High school andũ arĩa me form 1 nginya form 4 rĩ nĩ manyũrũragio nĩ andũ angĩhĩtia thugumi ũrĩrĩ. Na high school nĩkuo andũ aingĩ mathondekagĩra mĩtugo yao ya gũkorwo mũndũ mũgima. Angĩnyũrũrio mũno arege gũsupportwo rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoraga kũmũ affect nginya mũndũ mũgima. In schools classmates constant taru araiga atũraga arumagwo. If left untreated, this can persist into adulthood. Yes. Leaving some adults dependent on protective measures like mattress covers. Akahũthĩra mattress cover nĩ kaũndũ kena thoni. No ndĩna mũndũ ũretwo Lucy wa Mbũi. Lucy wa Mbũi aranjĩra atĩrĩrĩ. Nĩwe nĩ mũtarani. Bedwetting is treatable. Nĩ kĩndũ mũndũ angĩthondekwo. Okay. Andũ me maũndũ. Nĩrĩ no ĩ maũndũ no niĩ ndingiugereria.